Nitakena muno ni gukorwo nawe rucini ruru na ndacio ngehoka methayo muno na ni mendete thayo na kambeni ona igithia na mbere turera andu mathina mbere na kambeni cia thayo. So karibu sana guku negwa kameme ha neho tukoragwo neho tumemerakagiria na nä ngwä rä two ngå geithie na ngeithi cia mwanya nä ndä ä rä a ngå gwetete nä gå korwo hamwe na ithuä nä andå a kå rä a Kangema na andå a Mũrang'a ona andå a icigo ingä ta må ndå etagwo George etagwo Charles Manjia kå rä a Vathi å cio nä warä må no aroiga ngå geithie na nä etä gå kä igua tondå mbunge wathiä ä rä a nene å rathiä gå thondeka mawatho megå ä tå hutia ithuothe koguo na andå matarä a Kangema no maratå thikä rä ria no reke twambä rä rie na gå kå menya tå menye George Kibuku no aciarĩirwo kũ agĩthomera kũ ũguo nĩgetha rĩu mũikari wa Kangema agĩkũmenye wega mũno gatonye toguo kugĩte niĩ nĩ njĩtagwo George Kibuku na njiarĩirwo kũrĩa itũra rĩa Thirikwa Kangema na nĩkuo ngĩkũrĩire na nĩ ngoretwo ngĩkĩruta wĩra kũndũ kũingĩ wa gĩthomo niĩ profession yakwa thomeire ũhoro wĩgiĩ mĩkawa na nĩ njĩkĩte degree cia hospitality management o gũkũ Kenya na ngaruta wĩra ũcio makĩria ma mĩaka 20 gwa kahinda gaka nĩ niĩ ndĩratongoria kambuni ĩtagwo Sebo Facilities Management na kambuni ĩyo ndĩrĩ o gũkũ Kenya nĩ tũrutaga mawĩra Africa yothe handũ yarũma na nĩ tũkoragwo twĩna aruti a wĩra aingĩ mũno makĩria ma 40,000 gũkũ Kenya nĩ twandĩkĩte andũ makĩria ma 1,000 cuguri-inĩ citũ tareke rĩu tũgĩũke haha kũria nĩ ndaigua wĩ professional mũndũ ũratongoria kambuni nene nginya na honge nja wa bũrũri wa Kenya itua rĩrĩ rĩa kũingĩra maũndũ-inĩ ma politics maũndũ-inĩ ma siasa ũrĩtuĩte nĩ ũndũ wake ũhoro ũyũ ndarutirie o tene no ndarutirie nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo social responsibility ndĩrĩ o mũnini mwaka wa 1997 nĩ ndathondekire manifesto yakwa itoĩ kana nĩ ngaingĩra siasa tondũ ndarora ũrĩa twaikaraga kũrĩa gwitũ Thirikwa na Kangema ndwarĩ na thĩna wa thitima thĩna wa maĩ thĩna wa mabarabara na maũndũ mangĩ ta macio na o ũrĩa mĩaka ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ona ngĩrutaga wĩra ndacoka ndarora ngona mathĩna marĩa twarĩ namo hĩndĩ ĩyo tene no mo tũrĩ namo na nĩkĩo ndĩraugire ndĩrutĩre rita rĩrĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩruta mawĩra o maingĩ ona itarĩ mũthure nĩgetha hote gũteithia andũ a Kangema tũrute wĩra hamwe nao tũkũrie matũra maitũ na tũkũrie Kangema maitũ andũ aingĩ njiguaga makiuga siasa ti kanitha siasa kũhakana ndoro ũguo of course ma nĩ maũndũ ũngĩgĩcemania namo ũgũtoria atĩa tondũ ũroima maũndũ-inĩ matakoragwo na maũndũ ta maya ma siasa kĩrĩa ingĩenda kwamba kwĩra andũ nĩ atĩrĩrĩ siasa mũno makĩria rĩ nĩ twethe mũtongoria tondũ siasa nĩma nĩ ikĩrĩ na kũhakana ndoro kũingĩ no kĩrĩa tũrabatarania na kĩrĩa kĩrabatara gwitũ ona Kenya tuge yothe nĩ mũndũ ũkũhota gũcokanĩria andũ mũndũ ũkũhota kwendia sera ciake na arutĩre andũ wĩra tweherere maũndũ marĩa ma kũhakana ndoro ma kuga ũyũ ahana ũũ ekaga ũũ tondũ macio gũtirĩ na ũkũria menamo haya reke tũtithie hanini tũgĩũka nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra manifesto-inĩ yaku nĩgetha ũtwĩre maũndũ marĩa ũrongoirie gwĩka kũrĩa Kangema hĩndĩ ĩrĩa mũikari wa Kangema angĩkũhe kanya ga kũmũtungata maya mothe nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM ririkana no twandĩkĩre SMS namba-inĩ ya 20014 na ndĩrenda tũcoke thoko-inĩ ya haũlũ ĩno nĩ thoko njega ya magegania harĩa tũkwĩraga we kĩrĩa gĩ thoko-inĩ no ũkĩgũre na bei yaku ũkĩgũre no ũgũre na thogora ũrĩa mũnini biũ ũkwenda na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩramenya kwĩna shopping voucher ya ngiri 25 na shopping voucher no ũmĩgũre thogora ũrĩa mũnini biũ ũkwenda na shopping voucher no wĩ nayo no ũhote nginya gwĩka restocking ya nduka yaku angĩkorwo nduka yaku hihi maũndũ nĩ marathiĩte magathiĩ thĩ no ũgũre indo cia nyũmba no ũthiĩ nayo ũgũre furniture nĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩka na shopping voucher ya ciringi ngiri 25 na ũrĩa ũrabatara gwĩka no gũthiĩ harĩa ha M-Pesa pay bill wĩkĩre 77892 wona wetio account nĩ mwandĩke kiugo shopping ũrũmanĩrie na video yaku nini na ya mwanya amount wĩkĩre ciringi 20 wona bidi yaku yakorwo nĩyo nini na ya mwanya ũkorwo we nĩwe wegũrĩra shopping voucher ya ciringi ngiri 25 tũtanacokereria mĩario na George Kibuku hena bengi ĩtagwo TTB Diamond Trust Bank aya marenda gũtuĩka mũruna waku thabarĩ-inĩ yaku ya kwĩgacithia kĩmbeca thabarĩ-inĩ yaku ya kũgacĩra kĩbiacara mbere abo hingũre account
na bengi ĩno ya Diamond Trust Bank kana DTB. Account wĩnayo we nĩ wĩkĩte ũndũ mwega tondũ wĩna handũ ha kwĩhithĩra mũthithũ. Account nĩ mũthingi waku wa kũgacĩra kĩmbeca, no mũno makĩria account wĩnayo nĩ kuga wĩna mbia, nĩ tondũ no ũtarĩ na mbeca icio thĩinĩ wa account, wĩna account he ũndũ ũngĩũka wamũkĩre mbeca icio nĩgetha wĩkũrie na ũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Koguo angĩkorwo ndũkĩrĩ na account na bengi ĩno ya DTB, amba ũhingũre account. Wahingũra account, maũndũ macio mangĩ mothe moke baadaye. Ngĩũka nĩ ngũkwĩra aya ũrĩa marakũrũmbũiya we wĩ mũru wa biacara, nĩ twacokereria nĩgetha tũrore manifesto maũndũ marĩa ũrenda kwarĩrĩria na njĩrĩtwo ngũrie maũndũ maigana ũna. Koguo ndĩrenda kũmenya mũbango waku wĩgiĩ gĩthomo, mũbango ũrĩa ũngĩkorwo naguo wĩgiĩ maũndũ megiĩ gĩthomo. Wega mũno Gatonye. Ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ ũmwe wa manifesto iria ndĩ nacio, na manifesto ya gĩthomo nĩyo yakwa ya mbere. Nĩ ngoretwo ngĩthomithia ciana kuma rĩrĩa ndandĩkirwo wĩra mwaka wa 2000 na kinyagia haha nĩ thomithĩtie ciana makĩria ma 1,500. Gũthomithia ũramini atĩa? Ndĩramina atĩ nĩ kũmarĩhĩra school fees, na ta rĩu kinya ona iyo Saturday nĩ ndarutire basarĩ ĩrĩa ndutaga o tamu ya mwanya. Nĩ tũracokirie thukuru ciana 250 kuma matũra mothe ma Kangema handũ ya Roma, kuma Mũgeci Kaboro kwambata kinya kũrĩa Tuthu na Icice na Wanjerere. Na niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, o mwana Kangema gũtirĩ mwana ũtagũthoma, tondũ wendi wakwa ta Kibuku nĩ atĩ gũtirĩ mwana ona ũmwe wa Kangema ũkaga gũthoma kana kũrĩkia thukuru nĩ ũndũ wa ithenya rĩa kĩndũ gĩtagwo school fees. Koguo aya ũrũgamagĩrĩra maũndũ ma gĩthomo nĩ we mwenyewe ũkeruta? Nĩ niĩ ngaruta kĩgĩna gĩakwa, niĩ na mũtumia wakwa, na ngacokanĩrĩria arata nĩgetha tũgeka contribution tũgathomithia ciana ici. No hau gĩthomo-inĩ no tũrathiĩ na mbere na ũhoro wa gwĩka refurbishment cia mathukuru, gũcithondeka, gwĩkĩra ndirisha kũrĩa gũtarĩ, gwĩkĩra tiles, na kinya ona kũruta wĩra na arimũ. Tondũ wendi wakwa ningĩ nĩ kwambatĩria gĩthomo kĩa andũ a Kangema, atĩ tũrute mean grade itũ harĩ ĩrĩ rĩu tũmĩtware kinya mean grade ya 300 kwambata na igũrũ. So kaũraga gũthomithia ciana ũkoretwo ũgĩka kwa ihinda rĩigana atĩa? Ndambĩrĩirie 2000, ũguo ndakwĩra mwaka wa 2000, koguo ndĩna makĩria ma mĩaka 20 ndĩraruta wĩra ũcio. Nĩ kwa apply-aga arĩa mena nditi ya gũthiĩ thukuru? Ndĩ foundation ĩtagwo George Kibuku Kangema Education Fund, na tũthiaga matũra, tũrĩ coordinators aitũ magatwethera ciana iria needy biũ cika apply, arafu tũgeka selection, nĩ tũthiaga thukuru tũkoria mwarimũ kana mwana ũyũ nĩ mũhatĩrĩrie ena balances, tondũ ta rĩu ciana ici tũroire 250 nuthu yacio nĩ ciana tũracokagia thukuru, nĩ ciana nyingate, koguo hena nditi gĩthomo-inĩ. So watuĩka mũmbunge waiga gwĩka atĩa ũhoro wĩgiĩ gĩthomo? Rĩu ndatuĩka mũmbunge na nĩkĩo ndĩrahoya andũ a Kangema manyitanĩre nani, nĩ atĩ tondũ nĩ tũheagwo kĩgĩna kuma kũrĩa thirikari nene ya CDF, mbeca icio nĩ irĩgayagwo na ũigĩrĩrĩku nĩgetha o mwana one. Ningĩ ndigũtiga kũruta wĩra ũyũ wa George Kibuku Kangema Education Fund, no ngũthiĩ na mbere nyimbaibĩtie kĩondo kĩu na arata arĩa ngũkĩgĩa nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũheana rĩu full scholarships handũ ha partial scholarships. Aya tũkĩrĩkia hau ha gĩthomo, aya mũracokia thukuru nĩ secondary, primary? Nĩ secondary, tondũ hau nĩho hena nditi. Primary gũtirĩ na nditi nene tondũ nĩ thirikari nĩ ĩrarĩha, na ona secondary gũtuĩkaga nĩ kũrĩhagwo no itikĩiganaga, nĩkĩo hau nĩho hena nditi. Na twarĩkia ũguo ningĩ nĩ tũgũgĩthiĩ tertiary, tũthiĩ kĩrĩa university na colleges. Ũndũ ũngĩ kĩũria kĩngĩ nĩ maũndũ marĩa ũngĩka ma ũrĩmi. Of course nĩ tũĩ icigo nyingĩ cia Mũrang'a nĩ kũndũ kwa ũrĩmi, ona Kangema nĩ gũkoragwo na ũrĩmi wa indo nyingĩ nginyagia indo cia ta kahũa. Maya na mũndũ kũmarũmbũiya atĩa? Ũhoro ũrĩmi nĩ ũhoro wa agenda yakwa, onaguo ndĩna agenda 4, na ya mbere yuma ya gĩthomo, ya kerĩ nĩ ya mawĩra, na ya gatatũ nĩ ũrĩmi. Na ngwaririe ũhoro wa arĩmi tondũ nĩguo wakĩnjũria. Na ũhoro-inĩ wĩgiĩ arĩmi nĩ tũrageria kũmarũmbũiya na njĩra nene mũno. Ta rĩu gwitũ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa therũ mũno, na thĩna ũcio wĩna makĩria ma mĩaka 15. Nĩ ndambĩrĩirie wĩra wa kũhũra therũ hamwe na KWS, na nĩ tũhotete gũcinyihia mũno. Atĩ kĩmera gĩkĩ no tũhote kũgetha kĩndũ. Ningĩ nĩ ndĩraria na mashirika marĩa makĩrĩ ma thirikari kũrehe maĩ nĩgetha tũkorwo na ũrĩmi
wa maĩ tondũ andũ aitũ irrigation tondũ andũ aitũ mena wendi mũno wa kũrĩma no matirĩ na maĩ na rĩmwe mbura nĩ ĩrakĩfail o ta ũrĩa mũkĩũĩ no tũngĩkinyĩrio maĩ marĩa twereirwo na niĩ wĩra wakwa ndathurwo nĩ gũthingata ũhoro ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩma wega. Aya tũtithie oro hanini nyambe ngũmanyithie kana ngũhe ndũmĩrĩri ĩno ya kuma kwa ministry ya mĩgũnda na ministry ya mĩgũnda ũndũ ũmwe na physical planning mambĩrĩirie mũtaratara wa ũheani wa title deeds na gwĩkĩra irore kũrĩ ene mburoti cia Embakasi Ranching Company. Gaka nĩ kaũndũ kega mũno tondũ andũ aya managĩkorwo mena tũndũ twana mathĩni kũigua nĩ maraheo taitũ. Gaka nĩ kaũndũ ga kũmahe thayũ na ũhoreri wa hakiri na mũbango ũyũ wa ũheani wa taitũ ũrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ Jumatatũ mweri 30 o nginyagia mũthenya wa Friday mweri 10 June na marĩambagĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ no hĩndĩ marorete gũkorwo makĩhingũra nginyagia thaa 9 na nĩ kũrĩa wabici-inĩ cia Embakasi Ranching Company kũrĩa mwana wa Rwai. Na nĩ ũndũ wa kũhũthia wĩra ũyũ we wĩna care we wĩna mburoti gũkũ Embakasi Ranching nĩ ũrorio ũgakua kana ũmũthĩ ũgĩkue maratathi maku mothe indo cia kuonania kĩane gĩaku ndũgagĩthiĩ kuga ũheo taitũ na ndũrĩ kĩndũ ũkuĩte kana ũthiĩ na living certificate rĩu cukuru ugaga taitũ nĩ yaku no mũno makĩria we ũngĩciria rĩu harĩa nĩ ũgũthiĩ wambie kũrehe ithagathago nĩgetha ũheo kĩo gĩtarĩ gĩaku tondũ kũrĩ andũ mahana ũguo mendaga kũrehe thogo thiĩ ũhenanie atĩ angakĩ wĩna indo cia forgery ũmenye wahota gwĩkora thĩna-inĩ wa kũnyitwo na gũgĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. He mũndũ ũkũigua ũguo rehe iratũ icio ngĩrekia yaku kwa Embakasi na ndarĩ taitũ yaku hũre photocopy sawa. Ngĩũka nĩ ngũgũtarĩria ndeto ĩyo ona mũno makĩria na ũririkane no twathiĩ na mbere na gwĩbanga nĩgetha twĩke ndũrũ ĩyo ĩngĩ tũneane mbia. Ririkana turenda gũkũrũmbũiya we ũgĩcokia mwana cukuru twĩna back to school bonus ĩno tũranengera andũ 20 tũnete andũ 5 ũguo tũtigĩtie andũ 15 na tũranengeria o mũndũ ciringi 50,000 oho twĩna ciringi 260 na twĩna jackpot ya ciringi 350 ithaa rĩrĩ nĩ gũkorwo tũkĩneana ciringi 50,000 kũrĩ andũ angĩ 5 na ciringi 260 kũrĩ mũndũ ũmwe. Ũguo angĩkorwo ndwĩkĩrĩte ciringi ciaku 95 thĩinĩ wa M-Pesa paybill ya 383838 ĩkaguo o rĩu harĩa ha account name no wandĩke bithi kana wandĩke back to school kana wandĩke bonus tũkorwo tũgethana nawe. Paybill nĩ 383838 amount wĩkĩre ciringi 95. Aya thegio nĩ ũndũ wa SMS nyina wa Brian wĩ kũrĩa Sadik Mushait thegio Abu Dhabi wagwĩta atĩa ndiũrĩa kada gwĩtũra kwagĩrĩire no njũgĩtaga Sadik Mushait no sawa nĩ agĩithĩke arĩ kũu Sadik iratũ iria twetagĩra tene gĩkonyo wa thoko ya Kayole. Asante Mustafa Gaithania Ngarari Gawairidi wa Umoja acio othe me mĩtambo-inĩ na tũgacokereria mĩario itũ na George Kibuku ũririkane arahũranĩra gĩtĩ kĩa obunge kũrĩa Kagema constituency kĩama gĩake nĩ kĩa Jubilee. Nĩ tũgũka hau no ndaigua wagweta ũhoro wa mawĩra na mawĩra nĩ kaũndũ gakĩaga gĩtie especially mbeũ njĩthĩ so nĩ kuonania wĩna mũtaratara. Ndĩna mũtaratara mwega mũno wa mawĩra na nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra ũcio kinyagia haha kuma 2021 rĩrĩa corona ĩrambĩrĩirie gũthira. Nĩ ngoretwo ngĩethera anake na airĩtu mawĩra kũrĩa andũ a Kangema na kinyagia haha nĩ hotete kuonera mawĩra andũ 242 kinyagia ũmũthĩ kuma late last year. Na wendi wakwa nĩ atĩ gũgakinya mwaka ũyũ ũngĩ wa 2023 ũgĩthira tũkorwo tuongereire andũ angĩ 500 tũmoneire mawĩra. Niĩ ndĩretha mawĩra kũrĩ arata akwa harĩa naniĩ ndindaga o toguo waigua ndĩkĩrĩ kambuni yandĩkaga andũ kũrĩ andũ aingĩ nyandĩkĩte na no ndĩrathiĩ na mbere ndona handũ ngakĩmandĩkithia tondũ wendi wakwa nĩ atĩ ciana icio ciauma kũu mũciĩ iria ithomete cianyitĩrĩra thĩna nĩ ũgũthira tondũ nĩ iracoka mũciĩ cigateithia aciari ao cigaiteithia na maũndũ makorwo magĩthiĩ na mbere tondũ koguo unemployment nĩ thĩna mũnene na Kibuku ena mũbango wa kũnina unemployment. Kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga mbeũ njĩthĩ mathĩnĩke nĩ maũndũ megiĩ mawĩra nĩ wagi wa skills so ona kambuni ĩngĩkorwo na mawĩra
ugakora anake aya kana iritu aya matingihota effectively gukorwo makiandĩkwo na marute mawĩra maya koguo rĩngĩ kambuni gathikora caria mawĩra kũndũ kũngĩ ĩndĩ njĩrĩga kũigua Ũkuria Tani minister wa Labour akiuga methete plumbers a gĩkĩro kĩho makĩaga Kenya makiambia kugira nja wa bũrũri wa Kenya so maũndũ maya ma skills namo thĩna ũcio wĩho na thĩna ũcio tũngĩũtakwo na njĩra ĩmwe atĩ anake na airĩtu rĩ mambĩrĩrie kũingĩra harĩa makuonera kanya koguo no ũkorwo thomeire kĩrĩa fund ĩmwe no wĩra woneka mwena ũngĩ waingĩra rĩ ũkambĩrĩria kuona kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo experience tondũ ũthiaga kũndũ ũgetha wĩra ũkerwo 5 years experience 2 years experience gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo na experience ĩyo angĩkorwo ndwambĩrĩirie handũ na nĩkĩo niĩ anake na airĩtu ndĩramoya makambĩrĩria o harĩa gĩtina-inĩ magoka mambatĩte rĩu ũmũthĩ ũũ kwĩna andũ mambĩrĩirie ta cleaners rĩu nĩ ma supervisors tondũ nĩmathomete angĩ ona nĩmapromotetwo magatuĩka managers kũndũ angĩ mararuta wĩra mĩkawa-inĩ angĩ mararuta wĩra ta kĩrĩa mechanics a ngari na maũndũ mangĩ ta macio makambuni-inĩ maya manene koguo bata nĩ kwambĩrĩria okay bata mambĩrĩrie macoke magĩe skills mambĩrĩirie kũruta kaũndũ koguo itanya rĩaku nĩ kũmekĩra harĩa andũ megũkorwo makĩambĩrĩria gwĩka kaũndũ nĩ tondũ o mwaka wathira wĩ mũciĩ ndũragunĩka agreed biacara na haha andũ aingĩ nĩho mangĩkĩonera mawĩra nĩ kaũndũ ndĩrorio kana wĩna mũbango wĩgiĩ tũbiacara ĩyo ũhoro wa biacara na kũnyitĩrĩra biacara nĩ manifesto yakwa ya kana na ngĩkorwo ũrĩa ũĩ nĩ atĩ itonga nyingĩ cia bũrũri ũyũ ciumĩte kũrĩa gwitũ Kangema itũra rĩa Rwathia na koguo niĩ kĩrĩa ndĩrenda igoka Nyairobi no nĩ icokaga mũciĩ na kĩrĩa niĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Kangema nĩ atĩ biacara ici twĩnacio gũkũ Nairobi rĩ onacio no tũcokie kũrĩa Kangema niĩ wendi wakwa nĩ atĩ kũrĩa Kangema rĩ tondũ kwĩna labor nyingĩ mũno na ndĩgũkorwo ĩna goro ta gũkũ Nairobi tũcokie iwanda citũ imwe kũrĩa Kangema twandĩke andũ tondũ kwĩna thitima mabarabara nĩ twakĩirwo wega gũtirĩ kĩndũ tũtakĩrĩ tondũ kinya ma internet na communication ciothe ciĩ mwena ũcio twacokia biacara imwe na kũu gwitũ nĩ tũkũhota kwandĩkithia andũ gũkũria matũra na kuma Nairobi kinya Kangema nĩ ithaa rĩmwe kana ithaa rĩmwe na nuthu koguo no ũrugĩre mĩgate kũrĩa Kangema no miendie Nairobi na Mombasa twĩke wanda kũrĩa Kangema gĩthondekaga iria na iria rĩu rĩendagio Kenya ng'ima koguo tũrenda andũ investors macoke kũu twake iwanda nyingĩ twandĩkithie andũ na niĩ nĩ ngũkorwo ngĩfacilitate maũndũ ta macio geithia Mheshimiwa Kibuku mwĩre twĩ hamwe mũno njĩtagwo Mbũrũ wa Karu hena mũndũ ũroiga ũria Kibuku tutho wa njerere icici barabara-inĩ ya Mau Mau Road nĩ kũndũ gũthaka mũno hihi kana no ecirie maũndũ ma investment ta ya tourism etagwo Njeri wa kuma Kĩrũrĩ Mheshimiwa nĩ ndamũgeithia rũcinĩ no kahora kahora na kahenya kanini o ũrĩa twaririe Kĩangahũ nĩ kũndũ Kĩangahũ kĩangage o ũrĩa twaririe Kĩangahũ nĩ tũgũkũnyitĩrĩra wa Njohi wa Menja Gacaraigũ nĩ mũciĩ nĩ kũu nĩ kwanyu wega ũkiumana na mũciĩ ũngĩona mũndũ ta yũkio kwao sawa he kaũndũ gũkorio ganga na Njeri nĩ ndakũigua na already nĩ twarĩtie ũhoro wa gũthondeka mũkawa na Gatonye no nyende ũthiĩ kũu waigua gwetwo Tutho na Kĩrũrĩ nĩ kũndũ gũthaka mũno ũkoraga kahũa kĩrĩa macani mega mũno na kuhana Switzerland na kĩrĩa tũtigĩtie kũu rĩu nĩgetha tũhingũre matũra macio wega nĩ kũmakĩra kũrĩkia bara kĩrĩa president witũ nĩ ambĩrĩirie wĩra ũcio bara nĩ iroka wega cia Mau Mau na nĩ ikũrĩka na rĩu tũkũmakĩra mũkawa mũnene twandĩkithie andũ nĩgetha tourists makorwo magĩũka kũu kuona ũrĩa tũrarĩma macani na kinyagia ũgĩikara kũu mũkawa nĩ investor ũgweta make kana what's the plan mũkawa nĩ investor tũgwĩta tondũ twĩ hakuhĩ mũno na mũtitũ hau Tutho na kinya kwĩ thamaki
na rũĩ rwega mũno koguo gwe kũndũ andũ mangĩikara makarĩa wega makarugĩrwo na investors mekuo kĩrĩa mareterera nĩ ũtongoria ũrĩa ũkũhota kũmanyitĩrĩra na Kibuku nĩ okĩte. Haya tũcokerere rĩngĩ ndeto ĩno ya ministry ya mĩgũnda nĩ mũramenyithio atĩ mũbango wa ũheani wa title kũrĩa Embakasi Ranching Company ũrambĩrĩrio ũmũthĩ mweri 30 nginyagia Friday mweri 10 June thaa 3 cia rũcinĩ nginyagia thaa 9 wabici-inĩ cia Embakasi Ranching kũrĩa mwena wa Ruai. Na nĩ ũndũ wa kũhũthia ũndũ ũyũ we nĩ ũrorio ũkue maratathi ma kuonania wĩna buroti gũkũ. Ririkana nĩ mũgarũ wa watho kũgeria gũthiĩ na maratathi fake. Wanyitwo nĩ ũkuona kanyoni karĩa keragwo gakoragwo nĩ karĩkũ kamo kanyoni karĩa kongithagia ciana. Ti dudu nĩ nyondo tiga dudu ĩno ĩngĩtagwo atĩ gagakomboka gatuo kainamanĩte rũhuhu. Haya no ũkĩonie rũhuhu koguo ndũgathiĩ gũtuthũra icanjama na maratathi fake. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrareherwo nĩ ministry ya mĩgũnda. Reke tũtithie nĩgetha tũgĩũka tũthiĩ na mbere na mĩario na George Kibuku. Na ũririkane nĩ ũrarũmbũiyo na njĩra ya mwanya kũrĩa gwa DTB bengi ya Diamond Trust Bank. Aya marenda gũtuĩka mũrata waku, marenda gũgũtirithia kahora kahora nĩgetha we ũkinyanĩre na maũndũ marĩa ũrongoirie gwĩka manyitĩrĩrwo nĩgetha maũndũ macio matigacoke gũtuĩka nĩ mekũhagũka. Koguo mũrata waku, mũrata ũgũgũtirithia, mũrata ũragũthikĩrĩria nĩ Diamond Trust Bank. Hingũra account angĩkorwo ndũhingũrĩte, na wenda bengi ĩragũtambũra we wĩ mũrĩmi mũnini kana mũrĩmi mũnene wĩna biacara o yothe, bengi nĩ Diamond Trust Bank na no mehoge kũndũ guothe. Diamond Trust Bank meguothe bũrũri-inĩ gũtirĩ andũ matarĩ na honge. Toguo wakiuga nĩ marũmbũyagia mũndũ wothe, wĩ mũrĩmi mũnene mũnini, wĩ mũndũ kĩũmbe, nĩ moĩ atĩ to account tu nĩ kĩhingũraga rĩngĩ account wĩna matanya ta ma kũheo rũni na maũndũ ta mau. Ũguo nĩ makũroraga na njĩra ĩgwete. Angĩkorwo na account ingĩra rũhonge-inĩ o ruothe wĩhingũrĩre account, maũndũ maku makorwo me sawa. Nĩ tũgũcokereria thutha ndagĩka itarĩ haraya nĩ thaa 3 igatiga ndagĩka 13. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Gũkũ NIBS Technical College twĩtĩkĩtie atĩ gĩthomo noyo cabi ĩrĩa ĩhingũragĩra mũrutwo golden door to freedom. No gĩthomo gĩtarĩ na morals, no ta meri ĩtarĩ na compass ĩrĩa yũrũraga ĩtoĩ kũrĩa ĩrorete. Handũ ha mĩaka 21 NIBS Technical College nĩ twĩtĩkĩte nĩ tondũ wa gĩthomo kĩgacĩru na makĩria wĩrutĩri witũ harĩ kũgacĩrithia mĩtugo. Ũrĩ na mweke kujoin NIBS Technical College gũthoma kothi ta hairdressing and beauty, engineering courses, catering and hotel management na kothi ingĩ nyingĩ. Tũcerere main campus Ruiru Kibo kana Nairobi campus Anglo House 3rd floor hakuhĩ na railway station, ona kana Ongata Rongai, kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 547 746 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing skills, character and competence. Ndĩmũgeithia mũno aikari a gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa kaunti ya Kiambu. Gĩkĩ nĩ kĩmenyithia kũrĩ inyuĩ atĩ niĩ William Kabogo wa Gĩtaũ nĩ ngakorwo gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩa mweri 9 mweri wa 8 mwaka ũyũ wa 2022. Tũnyitanĩre na inyuĩ tuoye gĩtĩ kĩa gavana, tũcokie kaunti itũ ya Kiambu harĩa twamĩtigĩire mũno, mathibitarĩ mekĩrwo ndawa, mekĩrwo equipment, x-ray, CT scan na mũno makĩria twambĩrĩrie biashara fund ĩrĩa tũrĩtaga hihi Kiambu Fuliza Fund. Kwa mũhano mũndũ aheo 30,000 agaikara nacio mĩeri 3 agacokia thutha wa mĩeri 3 ciĩ 31,000. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ngwenda kwamba kũruta mwaka wakwa wa mbere nĩguo tũhote gũcokia kĩgĩna thĩinĩ wa mĩhuko ya andũ na mathĩna mathirathire. Marĩhi marĩa marĩhagwo nĩ kanjũ na matũrore tũgũithie mũno tondũ andũ aingĩ matingĩhota kũrĩha ũrĩa bũrũri ũhana. Nĩkĩo tũroiga kaba Kabogo. Hai, wĩ mwega? Ndĩ mwega. Na namba yaku ndaheo nĩ andũ atatu. Na makanjĩra nĩ wĩrĩga kwĩhotanĩra kũrĩa kwao. Kahinda hau. Wĩhotanĩire cigana? 15. Na nĩ rĩa mbere ũkorwo ũkĩhotana kwa atatu? Nĩ rĩa kerĩ. Koguo ti hĩndĩ wanjia gũthaka we? Mũndũ ũrakũigua rĩ? Ũngĩenda kũmũtara atĩa ũhoro wĩgiĩ atatu? Athake maũndũ matikoragwo me maheni, no bahati ya mũndũ. Asante sana. Okay bwana Wahianyo. Ũgĩe na mahinda mega.
Maũndũ ũmwe. Bye bye. Gũthaka no gũtuĩke kamenyeri, thaka na mũbango. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ hĩtũkie nĩ BCLB. Ministry ya mĩgũnda o rĩngĩ ũririkane taito cia Embakasi Ranching irambia kũheanwo rũcinĩ rũrũ rwa kĩa na ithatũ nĩguo wabici kũhingũrwo kuoya ibandĩ ciaku na maratathi maku mothe nĩgetha wonanie kĩanĩ gĩaku ona gathemba kĩa kĩrĩa gĩaku ngũcia rĩu nĩ ũkũheo taito. Maitho nĩ nyumu rĩu rĩu na nĩ ngũthiĩ na nĩ ndaneo hau nĩ kwambia gwaka hau hau njoke ngwĩte kũhingũrwo bata nĩ gũkorwo na irio no kwamba kũrũgamia rĩ nĩ kĩndũ kĩa mbere mũndũ arũgamagia buroti nĩ nĩkĩ nĩ kĩoro. Nĩgetha wacera mũndũ akage gwa gũthiĩ wanda arũgamia twambe tũronchi kĩu ndũkaronchi kĩoro coke ũtiganĩrie hau nĩwe mũndũ twaronjire album yake na twamũria rwĩmbo rwĩ hakiuga nyĩmbo ci mũtwe oigaga ciĩ kĩonga ngĩmwĩra ndũngĩgĩtũirie twoka kũronji mũtwe waku ĩmwe mũhe indo nĩ acokire kũina wandarĩ na mĩaka 15 rĩu. Aya tũrĩkie ndereti itũ na Mheshimiwa George Kibuku. Kĩama nĩ kĩa Jubilee. Rĩu kĩama gĩkĩ nĩ kĩama gitũ Gatonya na ndĩrauga atĩrĩrĩ siasa cia Kenya harĩ ikinyĩte ndagĩka ĩno o area kana o region na kĩama kĩao. Ũgĩthiĩ kũrĩa Gĩthumo nĩ ũkũmakora na ODM, kũrĩa Ikamba nĩ ũkũmakora na Wiper na iria ingĩ. Kĩama gitũ gĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa gĩtongoretio nĩ His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Na kĩama gĩkĩ harĩ andũ a Kangema nĩ special tondũ kĩama gĩkĩ kĩaumire kĩama kĩrĩa gĩtagwo TNA na kĩama gĩa TNA gĩatongoretio nĩ mũtigairĩ kĩrĩa Ngahũ eta mũmbunge witũ wa Kangema nawe wetagwo TNA 1. Kĩama kĩu rũri rũu rwa kĩama kĩa TNA rwarĩ Gatutura na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee rũri rwitũ no Gatutura. Ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Ndĩrauga ũguo nĩ tondũ kĩama kĩrĩa kĩarĩ gĩa TNA kĩa Mũgĩkũyũ no kĩo kĩama gĩkĩ kĩriũkĩte kĩa Jubilee gĩkĩerũ kĩeheretio andũ arĩa mokĩte ageni arĩa merega kwehera na makĩbatithia makĩĩta rĩtwa rĩngĩ no nĩ maragĩtũtigaire kĩama gitũ gĩa gĩtarũ gitũ gĩa gatagatĩ kĩo Jubilee. Tareke nyambe tũka kũrĩkia ngũrie ciũria igĩrĩ. Nĩ tuge nĩ wathurwo mũmbunge wa Kangema. Nĩ maũndũ marĩkũ maya ũkwĩrĩra mũikari wa Kangema atĩ maya nĩ ngakorwo hingĩtie thikũ-inĩ cia mbere igana rĩmwe? Ũndũ wa mbere ũrĩa ingĩenda kwamba kũhingia nĩ atĩ ndaheo kĩgĩna gĩakwa kĩa mbere kĩa CDF nĩ ngakĩgaya na ũigĩrĩrĩku na waragania atĩ gũtirĩ mwana ona ũmwe ũkaga kũheo basarĩ mũndũ wa praĩte basarĩ-inĩ ya mbere ĩrĩa ngaheo. Koguo mũbango waku thikũ-inĩ igana rĩmwe nĩ gũthondeka mĩtaratara ya ũheani wa basarĩ? Gũthondeka mĩtaratara ya ũheani wa basarĩ tondũ nĩ tũkoretwo twĩna gathĩna kanene hau na rĩu nĩ tũgũcokia waragani ũrĩa ũkĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho. Mwaka-inĩ ũmwe ũratanya gũkorwo wĩkĩte atĩa? Mwaka-inĩ ũmwe rĩ otoguo ngũgwetete hau mbere nĩ ngũkorwo nyandĩkithĩtie ciana 500 cia kuma kũndũ na kũndũ Kangema mũno makĩria mwena-inĩ wa thirikari tondũ thirikari gũkĩrĩ na mawĩra maingĩ mũno na matikoretwo magĩkinyĩra ciana citũ cia Kangema o hamwe na mawĩra marĩa ma private enterprise marĩa ngoretwo gĩtungata na ngĩmethera. Tũrĩkie na ndũmĩrĩri yaku kũrĩ mũikari wa Kangema ũrĩa ũragũthikĩrĩria thaa ici. Niĩ kĩrĩa ingĩenda kwĩra mũikari wa Kangema nĩ atĩ rita rĩrĩ tũraugire turenda gũthura mũtongoria mũndũ ũgũnyitĩrĩra na mũndũ ũkũhota gũcokanĩria andũ a Kangema maũndũ ma Kangema nĩgetha Kangema ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ũteti ũrĩa warĩ kuo wa tene wa kũringana na ndoro wa kũrumana wa gwĩtana mĩrũri ũcio nĩ tũtige. Ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ na mũikari wa Kangema niĩ kĩrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩ mweri 9 wa kanana makaumĩra mathure nduĩke mũmbunge wao no mũthĩ Gatonye thaa 8 nĩ ngũkorwo ngĩcokia maratathi makwa kũrĩa IBC na no nyende mũikari wothe wa Kangema oke nĩgetha tũcokie maratathi macio makwa
nigetha twambĩrĩrie rĩu campaign itũ wega officially rĩu. Okay, asante tũgakwendereria mahinda mega ũgĩcokia maratathi ũmũthĩ ona ũgĩgĩka campaign cia thayo of course tũgakwendereria ũhotani. Asante sana. Thank you. Haya, thank you nĩ ũndũ wa ciũria SMSs maũndũ maingĩ marĩa tuoria nĩ marĩa tũkũrĩtio namba-inĩ ya 20014